hau mwaka wa kinya nä tå kuona rä u ndå ingä nä rä u hau mwaka å rä thikå icio itigarä te rä nä nini cia manjabu marä a tå rakionire na kanitha å yå wanyu tå itå må thuri we ndirä ndaingä ra kå u niä ndä wa orthodoxy wa orthodoxy ndirä ndaingä ra kå u thaa ici ndingä ra kwä nyitithania na kanitha å cio ngwäraga atä rä rä ngwäraga atä rä rä atä rä rä kå u nä matå kenia må no na kå rå ri aracecire kamae no you would expect that ĩyo ndĩrarĩ surprise kuma gwĩ kũrũria ĩyo ĩtagwo kucheza kama yeye nĩ being him being kũrũria being kũrũria ũguo othe arekire rĩ na tondũ ndĩrakĩire na ihinda rĩa kwĩrorera igongona rĩu rĩ wega ũguo arekire rĩ gũtirĩ handũ arani surprise ĩro na hanini. But the most unfortunate thing yes is how na ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia mũno how the church ĩkoragwo very fast gwĩtagwo gũconsecrate na desecrate yani making unholy no anyita tondu ungirora igongona riu wega urirore ri reke tuge roho wa Ngai ndararĩ kundu kuu ndurabatara gukorwo thomete science na history kumenya roho wa Ngai haria ri ati nĩ ũthiĩte Bible college gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũmenyete kwĩna roho wa Ngai ona arĩa marahunjagia atĩ kana marĩ thĩinĩ wa roho ona nĩ kũreranagĩrwo nginya mbara kũu ndaiguire ũkĩranĩrwo nginya mbara kũu. Oh, these guys are jokers. Yes. They are jokers. Yes. The other thing they are I wish gitambaya kiu ri gitingiragirwo kiene uguo kabandu cio mangirareketwo moke tu moke mari acirika a kawaida gutari matekwohio itambaya tondu ni urarora ukona andu acio ri aca timo cirika wa kanitha ucio acio tia gitambaya kiu aca ni kiramaregire pio kiramarega riu ri no gicokeru ukirore maundu maria marakeyumiririe kuu nginya script ndina twarana wega aca script yo ndeka undu iraregire gutwarana tondu hindi ĩno outgoing aretwo ri acio nĩ marariganirwo na script iragwo gukorwo maratuĩka carried by emotions mambĩrĩria kũmũgĩrĩra